Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio mĩhang'o ya ũkui wa muingi tauni-inĩ ya Naikuru ithiĩte na mbere na gũtharara, gũkũ ũtongoria wa kaunti ya Naikuru na ũrĩa wa ngari cia ũkui wa muingi ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩrũgamo mĩrũmu. Ndariri cia kũrehe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno ikĩonekana kũhacĩka. Ngabana Kinyanjui yaugĩte arĩa marũrũnganaga muthenya wa Jumatatu tio ene ngari cigwata matereba, ĩndĩ nĩ ikundi cia wikinai, ũndũ ũrĩa ũturĩte ene ngari ici cia ũkui. And I want to at this stage make it very clear that the Nakuru County we are working for and we are planning for has no room for criminals. Kihingisha kia n'umwene iwajĩiria ngari cikoretwo igĩkuĩra gĩkĩhĩrĩria ndũgamano ĩno, Lee akiuga kũrĩ na andũ mehithanĩtie ndeto-inĩ ĩno magĩtanya kũgunĩka na ngahĩha ici. Ene ngari ici cia ũkui wa muingi makiuga iwajĩiria mathamĩirio ti cia kaunti. Gavana aikare thĩ na stakeholders, andũ aya nĩo stakeholders, maikare thĩ merane atĩrĩrĩ, what is the modality ya gũcoka harĩa twekaga atĩa twarutagĩra wĩra. Andũ nĩ maranĩrie, kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa gĩgũteithia Naikuru, tondũ tũtirenda fujo na mbara, tondũ tauni ĩno ũguo ũrona ĩra county ward ciothe 55. Wagi wa gĩikaro gatagatĩ ga thirikari ya Naikuru na igithia ya ũkui wa muingi nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩonekana kũritũhia mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Lee akiuga wabici yake ndĩrĩ yahingĩrĩria mĩeke ya mĩario. Therefore our decisions at any time and at all times has been in consultations specifically with the larger stakeholder in Nakuru town. Ene ngari ici mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũng'athĩria wĩra wao. Lee nake akiuga thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango mũkinyanĩru wa kũgacĩrithia ũkui wa muingi, na thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria mũbango ũyũ ũnyitwo mĩgwate nĩ ekinai na saccos cia wikinai. Tondũ andũ nĩ maherire, rĩu kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na strategy ya gũcokia andũ kũrĩa mekĩte atĩa marĩ, na ndũngĩgĩikara handũ hatakĩrĩ kĩoro, ndũngĩgĩikara ningĩ handũ hatakĩrĩ na mbia. Angĩkorwo harĩa warĩ ha 100 rĩ, harĩa hararehe ciringi 10 rĩ, rĩu no nginya ũcoke. If the strike was there because Nakuru residents and passengers were suffering, why were they not the ones protesting? Ngĩribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.